Ukungũĩri wa mwaka ũyũ wa mũthĩ wa kansa ũkĩohithanio na kũhe mwĩhoko arĩa mathũrimĩtwo na kuonekana na kansa ngũrani. Ũthuthuria wa rũhonge rwa mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio gũkũ bũrũri-inĩ wonanĩtie hinya makĩria ũngĩcocerwo harĩ gũthomithia mũingĩ bata wa kũrũmĩrĩra motaro marĩa maheo kambĩini-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ, no manyihie na gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mũigana wa arwaru 130 a kansa arĩa mandĩkithagio bũrũri-inĩ o mũthenya. Na nĩguo tũroria thirikari o tũgĩakaga mathibitarĩ manene na tũkĩgũraga macini cia goro rĩ, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩa mbeca tũngĩhũthĩra gũthomithia mũingĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno. Ũndũ ũmwe ta thibitarĩ tũkoretwo twĩkĩrĩire mweri ũyũ nĩ kwarĩria mũingĩ on the different types of cancer, nigetha mũingĩ naguo ũgakorwo ũkĩmenya niĩ ta ndĩ mũtumia ingĩhota atĩa kũmenya ndĩna breast cancer, cervical cancer na different types of cancer iria ciĩkuo. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mũrimũ wa kansa nĩguo wa gatatũ harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroraga andũ na gĩkĩro kĩnene. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ 42,000 makĩrĩkana kuonekana na kansa o mwaka, na arwaru macũnĩirie 27,000 makĩrĩkana nĩo makoretwo magĩte mĩoyo yao kumana na kansa o mwaka. The top 5 cancers diagnosed annually in this country are breast cancer, with approximately 6,800 new cases every year, cervical cancer, 5,200 cases, prostate cancer, 3,400 cases, esophageal cancer, 2,900 cases, and colorectal cancer, 2,724 cases every year. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ kwaga kũhũthia njanjo ingĩgirĩrĩria mĩthemba ĩmwe ya kansa ta njanjo ya HPV na hepatitis B. Andũ magĩe na ũmenyo nĩ kũrĩ njanjo ti ya kansa ciothe, no he kansa imwe na imwe tũngĩka atĩa, tũngĩhe ciana njanjo na tũcigitĩre. Naruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwĩranĩire kũgacĩrithia motungata ma kũrigita kansa mĩthemba ngũrani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ matũũra-inĩ. The Ministry of Health is also keen on establishing programs on awareness creation that will reach all Kenyans. It is for this reason that we have integrated prevention and screening of cancer and other non-communicable diseases in the national scale-up of universal health coverage. Bũrũri ũkĩririkana mũthĩ wa kansa, arwaru arĩa marĩ thabarĩ-inĩ ya kũrigitwo kansa marauga harĩ bata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra ũrigiti ũtarĩ wa kũmonjia kĩmũhuko. Kĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.